logical and inspirational. Yes. Yeah, mkiraigo gona Ya ngoro yako. Yeah. Yes. Na nĩgenaga mũno makĩria nĩ ũndũ wa Ngai gwĩtĩkĩra gũtũhonokia na agĩcoka nĩ ũndũ wa mũriũ Jesu Kristo matuĩro marĩa twatuagĩrwo tũrĩ othe tũgĩtiga gũtuĩragwo rĩu tũrĩ othe. Sasa ni wewe kibinafsi. Ni wewe kibinafsi. Kwa sababu ukiangalia katika Biblia utapata incidences kadhaa hapa na pale ambapo hawa wajamaa ambao walikuwa wanaongozwa na Musa waliuawa wengi. Many got killed. Yes. Wakiwa wengi kwa sababu ya dhambi pengine ya mtu mmoja. Meke jogwa hede mwei. Adwa ona ni giraga na garora gona they really had a problem. Yes. They really had a problem with belief, with trust. Adwa megwe koguo marutu wa Misiri ri ni Ngai we mwene ni amaruta na marutu wa Misiri na mona Musa akira muthegi uri ari naguo ahutia ke iria hage ajira wanyita. Yes. Na cio mboto cia Firauni ciethutha ciokete nigetha icieke atia simorage simanine na makira mona we ni kuri waigua no uri wona mundu kwata guseparate mai ile atakagia na njira nyumu mukagerera magigera oguo wanyita magirajira oguo ni njira andu acio ri marekia kurogio iria riu ri mathie mwena uria ungiri muthari akirone Ngai uka yes uka kunengera mathani mathani maria 10 utwarire andu ariku umutwarire andu acio Musa athie gwe cia Ngai ikarite ta thikũ 40 Ekata thiko vote ri atari acoka athi kugira mathani athi kugira mathani o we nyama kiambia kurania atiriri no we na irengerire twarutire kiria kuria Misiri undu wina gia thahabu ni arehe tondu maumite na thahabu nyingi muno kuria Misiri makiambiriria gwetia indo icio ndwe maretia meke atia mendie matherukie timake mbidira asa kana indo cia kwegemia asa marathondeka gacau acio ni wa hindi makaina magirire makagocage acoka na ole Musa acokira gikora makihoya biyana no andu meka ati andu mona iria ri kiamurwo oguo mahituke No, this guy has had a real problem. Yes. It is either they were smoking opium or something. Ndungimete you can't believe in them. Yes. Tondu ni muona uria gwathie muona uhonokanio wa Ngai uria Ngai amuhonokia muthari ona ndaikarite asa no menya andu aya by the way no megukira makera Musa atiriri kotangireka andu otindage ugithie na ku at least okay once introduce okay once yes atia introduce guthe ma intro wega nigetha ona akire horo through you ri tukamenyaga hu tugetikagia tukamenya hu weka atia wale watumana nigetha tukahota kunyita information iyo na wait niguo marera Musa agicoko o haria maraiga uyonanie maraiga physically wana ukuona marera mugera gutumana tu Musa marire thutha hema agaire Ngai we mwere akira Musa thio mere metherie 7 days yes metherie ari metheririe no mukire uria Ngai okire naguo ri gwiciria okoro kagira Nairobi ri mundu wa mbere ri ari Kangoco yes muthii uria ari athire Ngai okire na ngwana marurume na heni mundu era muka akoro cio ni wari wakamaure ke Musa turehagire ohoro akoro gori gwari ukaga ukithoma Biblia maundu maria ciana cia Israeli ciekeirwo ri and na muico even with the prophets na noguo turi nginya umuthi uyu ndugeciria ati ithui ati turi ahingiririe
Aca tutiri ate andu airigicerie uguo noguo turi nginya muthenya wa umuthi andu acio maturaga Ngai amakinyagiria uhoro kuhitukira tunua twa anabii magithio kombo-ini anabii no mararia ni mumete nginya njira iria yo anabii no mareka ate no mararia nginya Ngai agatuma anabii meke maundu mangi fani nigetha makinye information hari andu ariku acio hari andu acio no riu nigetha wone andu acio umia wao wa ngorori uria wahanaga ri ukahe Daudi ona uma he Daudi tiga Daudi ukahe Muriu anyita Muriu uyu gwitwo Suleimani etiguo ithe ni akua ni ya wathani etiguo ni ya wathani Ngai amumire kiroto-ini Amuriu kwenda ki anyita amwira hindi kirendere no igwa ni kiroto-ini kiria nie ngwenda nie kwenda uhe ugitu wa gutongoria andu ariku andu aya Ngai akimwira riu uguo weka wega muno riu ana to ugi wa kumatongoria nginya utonga ni ngukuhe mboto cia ita ni ngukuhe mahiga ma goro ni ngukuhe kemwe indo iria ingi ciothe ciekite atia indo iria ingi ciothe abataire na andu makaiguaga ugi wa Suleimani anyita nginya maoka guthikiriria kirira giake na ugi wake ona ni gutwikaga kuringana na kamitha no anyita uria wambatagia andu kirima kia Mount Kenya maunduire ni ugaga wega muno mutumia aretagwo Queen December akiuma gwa Suleimani akuite mugikuyu ndaini yake nie ndekere ukarania nake andu ario ndiario mukorogoke ni uria ngumo ya mundu yahanaga Suleimani mutumia ucio aimite o kundu gwitagwo Sheba haha Ethiopia akambata nginya Israeli akambata nginya Israeli mathie makonane nao amuthikiriria no nawe ri yo nawe ko no we ri ona kana muthoni ri reke tuthire muthoni tondu muthoni niwe muiritu haha uiguite hena mundurume wina atumia 700 ri na angi 300 ri we okiaga gukua mbegu yake niki kai kira mwana no maiko maria kigua cio maria kigua atia othe ni irimu ego kahari ucio niwe ngukuhe uhoro wake no igwa ni mundu araniria na Ngai one on one and this is the way we are o ndeguo turi tuonaga uriru no tugi na hinya wa Ngai kimacho anyita ukona uyu ni Ngai wa kuhingiria undu uyu waringa kiama giki o ni Ngai weka maya no hindi ria maundu mathiru ta maraikara wega ri then we deviate that's exactly what this man did anyita no guo niguo ciana cia Israeli ciaturaga ciekaga uguo niguo ciaturaga ire na nikio igwa angikwira atiriri ungithoma kirikaniro uthome wega ni ukuigwa andu amambiriirie me ciana 12 cia mundu wetagwo Israeli kana Jakubu the 12 sons so twanagia horo wa the 12 tribes na kungi tukari horo wa 13 no riu ono ngithiurore ri where are they anyita the only tribes iria ciirikanaga ingimenyeka haria iriri is only the tribe of Judah and the tribe of Benjamin aya angi nginya aria metagwo ngao a Joseph na aria angi unhighlighted ni ithu aya riu tondu riria matahirwo marikia gutahwo ni Assyrians matiahotire gucoka they never came back aria macokire no Judah tondu matahitwo ni matahitwo ni Nebukadnezar na magicoka makirekerio ni mundu wetagwo Cyrus macoke they came back the other 10 makiura na makiurira no na tondu mareka uguo ri Ngai no areka atia no araria kuhitukira tunua twake twa anabii ono muthi uyu turi twina anabii genuine ti aya akuga roho aranyonia kana roho arauga ati ni ndaigua roho araiga kuringana na uria murenda bagiti yume ihana kana kibeti giikare wajita roho no araria
no we are still deviating. Gwera kwera atiriri mundu gwitwo Suleiman na ugi ucio wake wothe ri. Ugi ucio wake wothe. Ugi ucio wake wothe. Suleiman. Ndui acokire kuinamirira mihianano nake agaisia mihianano. Na ahetwo ugi ucio ni Ngai we mwene. No Biblia ni yugaga wega hoithirio ni atumia. This gender though. Ya mama hoithi. Ni yugaga wega. Aga atumia yothe ari na. Aina mbere Ngai cia batiri rio. Thutha maundu macio mothe kirwo ni Ngai. Thutha maundu macio mothe. You can deviate. It's not necessarily but through women. Yes. By even through other things. Maundu mangi ni kuri andu maumite wega-ini wa Ngai ni undu wa biacara kwagira. Ni undu wa mawira. Ni undu wa positions. Watuika ni wehera. Ni wehera. Ngai ndaiga atiriri ni kwagirire muno riu. Ati Ngai ndaturagaragira uria arakaragira andu mekimumu. Ire akoragwo tari communal punishment. Ati mukoka mukanino inyuothe. Ehitio riu. Aca ni individually. Ko Jesu akiri atia? Abiro mutharabaini. Ni undu wa mutu. O mundu mahia macio general. Ma mundu wothe. Mekete atiriri hindi imwe. Ciana cia Israeli ri. Ciana cia Israeli in fact ona ungithio makore kure ndungenda guikare mwena uria mari. Kura kwa Ngai. Tathikiriria. Hindi no Balamu na Balaki. Balamu no waragirio ni ngunda. Arike kwaririo ni ngunda ri. Na aremwo ni kuruma ciana cia Israeli ri. Aremwo ri. No ni erire muthamaki ucio akimwira atiri andu aya riu ngenda kumatoria no marutire he Ngai wao. No anyita. Na riu ni mari no ria setup ya cultures ciao no ria maikaraga. Na mwimikire yao ya maundu. No tondu mariganitie na ndurire ingiri ni marona uria ndurire ireka ri ndurire cia huraga hindi o ni kuhura kindu gietagwo nyimbo na ndu gukena na kiri maundu maria mangi mothe to mariganitio nacio ri riu ciana cia Israeli cia nyitanaga arume maigana ona makarara ndaci-ini cia cia ndurire na othiara makarara makiria rwimbo muno kuu anyita maumite hema-ini ciao riu hindi imwe Ngai emurakaru ri muri tarari kanore thori kaneta go fina hazi kaneta kwa Ngauri aka kasibu aka kusibu ri dirari kana maritwa ri rosi ne kiroko teneri tene andu meja agio kana muhiki wa ndori aumete ndasi tigero horo ci mathani mathira no we no nyeri orore historia andu acio one kamari aguruki rosi na muigezi ari mururiri niwe okete nake toria setup ya haria Isamara uria koragwo hana kacira karia gaka hwaini no ari rona hari riu kibu giaku kina haria thutha ranyita rucine kiroko ri baba anyu meja na mamu wanyu ri meja ri makuona nyitete muhiki guoko mururiri na maramenya kuria nyuma ndasi na ndi rucine na uka kumurikiria ru hatikiria ndu baba yura ayura kuara ndio kala kamuhinde ayira muhinde ayirake ala mo chaino na ndaraza kuhinguria maitho mothe ayirake. Asante sana Kimwa Regina. Oh yes. Garo itagwo Chitino mitugo yayo ri. Mwira gakaga. Mwira ndie ndire no ndungi no nie kira gukuhoya ni ati utige bangi. Ngwiciria ndambite nake gwika due diligence. Amenya ni mugucia wa bangi wo. Na indo icio riu araria nacio ambaika na andu. Icio no akaka mahoa na kuu guku itikorwo na indo ta icio. Guku indo iria ciikiragwo na no icirie ni kigutha. Jarari oro acio ni na kukama wana kuu. Ciana ciringi zote. Tigona icio cia muthemba ucio guku.
Asa. Kwa basi araria no akamonekire na kuko ageithie mundu gwitwo Maina Baba kama ho sana hau kiria kama ho na tureka no nake nionete chichi ati atindagira na muguka ucio na muguruki utiganu wiha muguka fangi murayo fangi na muguka na johi. No, she does not qualify to be anyone. Yes. She does not. Yes. Especially ati gukorwo ati mutumia wa mundu muhiku. Yes. Thimona he mundu acokire kunjira na ikarite muno ihinda iraihu muno ahikanite cimamani ni maikarite na mutumia ucio kindu ta mucanjirite ni kindu ta miaka 6 na ndamenya amukane anyua bangi ndakora andu no matune maithite kaundu 6 years ahithite atari amenya na ndukamenya atari amenya. Yes. Ni agucagia nyamu iriku ni agucagia kidukulu kishash hau 6 na ni magite nginya ciana. Yes. Ndino ambie gwitigira mukorete kana ugakora kikirumo amenyire atia kuigua ciana ciaku ni iraruma nginya president todo isiani to ada influence mwana wa miaka ena eri arona president TV akarumana asiani to ada influence ano anerito kerora no drona uru ndwende uthaguo wendo ucio wakiambiria humbiraga maundu mothe. Yes. Ona ngitinda ukirwo mundu ni mururigago niki niwe uramundeka nini na areka maundu mothe sawa ona ndi ukuhitania na andu ukimera atiga ikuigira mutumia wakwa igenyo kana tiga ikuigira muthuri wakwa igenyo no ni acokire akimukamata Kubasu amunyitire Kubasu ambikorete bagi-ini kamudani yao ndakwirire ngikwira andu monire angiuga tari kuguruka magiuga tari kuguka ndiraguruka ona ndakwirire ngikwira waikara kana rimwe ri wakinya mucii wakora njira ngari etoro wega ri ikira handbag ururia. Yes. Rura mihuko yothe ururia itonya kuu guothe ota gukora mutingo wa nduru ukorwo niguo turagwo kuigite kuu ngiathire tene athire na guko ngara agikuithio mutingo wa ndikumithio umithitio ati wa kuiga kihiko akerwo ndakala uige thi. Yes. Ururia nyamu icio ta ukora indo ingi kuu make ugacoka ukarigwo nikio ura stagnate uturago stagnate nduri waumukana hale wandikwo wira ugathii ukabutwo mutumia wathiite borithi uthitanga uria muthuri wake amuhuraga amorite nginya agathii borithi guthitanga no amenya nginya borithi ni ukoraga riu kaingi na kaingi kesi icio ihanduragwo ni andu agenda nio mahanduraga kendegerwo mutumia ungi hau makiiguithania makiiguithania mutumia ucio na muthigari akimuria atiriri muhuragwo atia muhuragwo atia twatuika ati ni wahurwo nginya ugoka gwika ati kuripoti ni kwenda nguonira ukuhoreria muthuri ucio waku no tangienda no tangienda ucio muthuri as long as ati handu ndiramuthukia to ningikenda ningi atuike uguo kigugua ndathukirio no muthuri ucio aboekire nginya mutumia ucio agithie kanitha-ini kuria kuga ni no ende acokerio areherwo mahoya tondu muthuri ucio ahanaga uria wa personero guikara eroreire agatheka kundu utari kindu nginya andu moka akirite o uguo ndararia nginya ageni moka andu meranage haya nakatahorerire baithe ndaragia riu ni ndimenyaga uria gwathire niguo ari mundu babri wathondekithirio ni muthirikari watwarirwo mukaguo ugathondekwo ndumagara ngeti guturwo tu na ikare wi sawa koguo ikara ukimenyaga wega tondu ko muthuri ucio ndaingirire handbag-ini ri nyamu ndangiamikorire akorire risira sitagwo risira no cio risira ni kana kaya akorire risira 8 imwe 8 kimenyo ni build repair. Yes. Munyu bagi urakuwa bagi 8 ri ndagicoka na thutha ucio no atwarirwo rehab ucio no athire rehab na rukaga karuga wega maundu mothe gutiro tane kwagiriire eka maundu sawa mutumia ko tukite ni aranywa bagi na ni aria mira
no nona tukio ni aranywa bangi no ni araruga wega kunywa bangi na kuruga reke athie na mbere gutuika mutumia waku tondu wa riri atakiri undu athukitie no ninge akigucagia bangi ni nä thä na rä u nayo nakwä addictive rä u ngä ahota å kamå garå kana kå rä a thutha-inä we å tagagä korwo ho kä må garå rå ka ndå gakorwo ho ithaga å korwo agå tå mä te kwawa mbere yo aciarä twana rä ngä tå korwo twä na thä na ndå wa kå nyua bangi mwana å rä a onawe kawathomeire DB niki ndä wa DB no rä u rä ni tondå wa rä twara tå gä korwo brain development å gä korwo atä å tekå menya mwana akoragwo nyå ngå-inä ya å ciari gå tä handå arathiä maå ri-inä ndarä handå arathiä maå ri-inä bangi nä gä thokia må tumia enjoy Joi no må thå kie ona bangi it's documented atä rä rä tå maå ndå maingä nä makå hendia andå å rä a twareheirwo maå ndå maingä nä må thå ngå no ndå ngä nyua bangi tuä ke atä nyua bangi throughout wä na nda atä tuä ke atä no nä wamenya atuä kä nä wamenyerire atä å gä etwa no gakorirwo karaima gakagucia mahå ri harä a marä rä na nyå ngå ya mwana harä rä karauma nyå ngå ya mwana gathiä mahå ai bangi ti njega ti njega må ndä menyete bangi ti njega yaingä especially ĩngĩ kũingĩra thakame-inĩ biũ rĩ functioning ya brain yaku nĩ hĩngĩcanaga yes no mũndũ hikä må tumia ũtanyuaga bangi nĩ må rathime no mũndũ hikä må tumia ũnyuaga bangi ũcio nĩ må rathime makĩria ndũngĩ korwo wĩna patience ya må tumia ũcio ũtarĩ må rathime makĩria andå nä marĩaga biå gå tuaga bangi nä tå maga overdo maå ndå maingä må tumia waku agwä kä ra we ngima na nyeni å kamwä ra nä wekä ra nyingä må no må thä werä a we kana agakwä ra rehe kana nä tå kå rä a na nä akå rä te nä tå kå rä a nawe reke ndä no thiä wä kä rä re rä o kå igania nä bangi kaigua ndakwä ra atä rä rä må ndå å hikä tie må tumia anyuaga bangi å tanyuaga bangi nä må rathime no å rä å hikä tie må tumia å nyuaga bangi å cio nä må rathime ona makä ria tondå how do you keep up how would you gå tolerate må ndå å cio må ikaraga atä a no kaingä njiguaga atä rä rä å gä kora kå ndå må tumia aranyua bangi possibility nä atä even the man nä onake nä agucagia kana tondå akä onete å ndå må ru wayo rä no tondå å koraga kå ndå kå ingä ona athuri arĩa magĩkundaga here and there nĩ ũkoragwo na atumia nĩ marakunda matingĩtigĩrwo njohi ũmĩkore ĩ sawa na mũthuri ndangĩkĩnegena tondũ rĩu mĩkundaga na ndĩrĩ ũndũ mũriũ mwĩkĩte ona nĩ agũtũmaga ndũrĩ wona athuri makiuma kĩrĩa irabu na kani no kamenya icio ti ciake tondũ we anyuaga makari no ena tũkani tũngĩ twa soft gwĩciragia nĩ twaũ nĩ twa mama akĩinũka na ũndeheraga six pack nĩ nya kĩa mbũri ũgĩũka ũndeheraga six pack ũmũthĩ nĩ nya kĩa mbũri kana gaka nä roko må kwanjå kå nä kå rä a må ndå aumagä ra narä na slippers na Kenyatha å kera må timia ndathiä kwenjwo metagwo mathondue gä ta mathondue na Kenyatha na Kenyatha nginya harä a maranyenjwo kana reke thambie ngari ya kana reke thambie ngari ya agä coka kå rora rä må gwanja ageithä ke må thuri å cio å gwä two njaga asalimike sana na ndiå thä na wa thuri rä mokoragwo wä kä tondå rä ngä na rä ngä å gä korwo na må tumia rä ngä for example wä na må tumia
ndaraguteithia na wakira ukona ni ta stagnate akirugamira hau ndarathie na mbere ndarakora mutirakorania you make noise. Yes. And when wakijituma tena unapiga kelele. Yes. Ni arathie muno. Thina warume ukoragwo wiki. Kwa kuiganira kuni gutuma mundurume atu mundurume. Iwajiri. Ukithie comfort zone ile mambo itaharibika. Atumia atatu manyitanire makigura matatu na mbeca cia sako makahonokia bia makagura 14 sita. Yes. Atatu na athuri ao matioi riu ati ni hindi maramenyire matatu ikiendio athuri rutete wira ikendio makenda kugura igikara kugayana Egegirwo ni ri egegirwo ni thako tiende marutire egegirwo ni thako gutawo iko mamenye ni makoete tuindo baramenya atumia ao mari ngari bara irathukumaga kwa matara kana nus kana roba ni ile matatu 14 sita ndiye kala ihitire matitire 14 sita matara leo 14 sita ile nyingi na neno. Yes. Na ile cia guthie kuria ndirari kanona ciethago cia guthie Meru icio uciko na 14 sita atumia mathire na maithe na magicokanirira tuthendi turia twari mari na tuo makihurithanĩrio maita magitia nyamu njeru. Yes. Na nirathukumite mwakana matana kanyitira kao gatana hora mauta matana batira nera kurarigiraga kuoyaga kuoya riu nao ni ogi yoka gwatuika ni gutahwo ri makembehitha kwa umwe wao mambehithire kwa umwe wao ndui kana dereva ndamerire sako ni ikiraga turaki riu iragikorrirwo kuu kwa muthuri goka gwaku muthuri akakwena nisa ninja aerirwo ria brother ya mutumia ataimboka ri moka na babairo makorire muthuri we ne makorire akihura magikiuga kwina ngari igukona niyo turetha tukoretwo tukimietha iriku muthemba wa Nissan muthuri akiona ndai na uru ona ihana ni ya brother ya maya yake ndigani ko hithwe hithitwo guku akirwo ino ni atumia atatu ati atumia go ya atumia atatu ni ndirakirirwo ni ya brother ya mutu ya my wife we eno muri akagucia bairo oguo uyu ni maritwa manimo akauga ni ya Jane wa Ngui Mwangi ucio ni my wife ucio ni my wife Susan Mumbi Muthure ucio ni murata wake ni mutumia wa my friend onake ucio Birisira wa Njiko Ndegwa ucio ni kazini yake wene ngari wene matakaya unajua roi Saitani ona andu makiuga Saitani ni muru Saitani ti muru to an extent he is not he is not. Yes. Tondu thina ukoragwo wi andu nio me problem how to deal with the devil. Yes. Because the devil is straightforward. You should ask him questions. Yes. No aguo murie what is the end game. Igutukarikia muthako utukarikia atia agakwira atiriri no agucokeria kwira konde kwenda gukuhendia kwira atiriri atire kindu turarikania we ni pesa kuya bia muratonga neno no ngimuthikiriria wega ni akorwo akihandirira au kando. Yes. Areke matonye thiini wa muthako ucio tukamanika gukone tukamanika gakahe ari thaa thita turavuruga nginya ihiko auctioneers megwakunja magioka gutangari kuna ndumio aza ndumio
Ongera kwa mutumia kuria na makombire ati December 2024 nirio manengerirwo. Atumia nega ona hakiri ukithithia kwete orogo ari na nduthi ithatu. Yes 3 ithatu nduthi aikagerio mbia guikirio aikagerio mbeca ungi nake nyukuria muthuri nake makomborete kwari kwa mutumia ucio. Yes tari mwako kuria muikara na nyina ngari ni gwa gukombora na ni gwake. Niwe wakite na mbeca ndirari ha bengi urari ha Mogusi wale akaunti ya Mogusi niwe amukagire niwe manager nyumba iyo gacoka oyagacio na kule gacio mwena uria na wewe wali haga rent. Yes na nyumba iyo ni yake niwe wakite riwe macokaniririe meciria mari atatu akira na biashara ya matatu ni roka wega akira na biashara ya matatu ri niwe heo mwamba kumachocha ithe murume ena matatu na make no ria raikara na mwihumbire no ria maundu make na twarithia twamene ana gwa sako fulani sako thikuci maundu matikome maritu sawa ni ndia no ku hajita. Yes kiumira bara tira itatahagwo sako ya rore kona uria marikanire tiguo kurathi mbeca itiraingira marikana mbeca iringagira o Friday kana Saturday tiratonya twarĩkanĩire gĩtiraingĩra kayo anigia mbere anigi yake mukageria kurania riu tugwikate tutiethe mbeca kundu kungi twambe turi harihe tondu mareigire ni meguka kumigira ri abo mihithe we wakamau abo hitha gwaku we gwaku ni kutegiciririo ku matingiciria tondu ona ku matingiciria ku we mihithe tondu ndiwe ona andu matiko makui muno ithuĩ nĩ tuwikaine ni mihithe kareho kapako hau. Yes muthuri uria no kamugeira matatu ne yake mani wito niwe ugira mire haha araiga ati na andu maramutengeria muno aiga ati ambe amiga thiko cigana na akorwe kate banga tondu ati neo marorete iguru ne andu aya akiria aya makombanagira mbeca na kiria na ngari acio ona ndakombete mbeca nyingi by the way ne ngiri 400 riu nio marorete ndaigua ati ni ari matatu by the way akoragwo nawe kuaga kaha west haiya ndienda igua tondu ona twana korwo nake maita maria twana kudania nake no andu matatu ria maragia na matereva ndienda ndamegorire tene igikuaga kuma unjai nginya west koguo na tisi ati igikoragwo ati igithia town asa no ro maramutengeria koramigurire nguru ndie ndamwira atiri ni amige haha ni sawa ndikire thina yo kahorera ikareta hau njara kamukonja-ine uya ukirite ukaigua murango ukihura uru gate ugeta andu guthie kuhingura acha ni gwita mwanake hau we ndugire tathiurore no cio aragutha murango hau na wambe ucuthi uria ndakuonirie haya mwanake agakwira ukaigua igatiriri ni watu waine na watu waine wako na mafiles na suti wanasema ni wale wamekujia gari iko huku kuna gari iko huku wanatafuta wakiigua kuna askari moja karibu atiriri ai gari eriko kaiga oino ndĩretwo ya brother yake kaiga ndĩrakĩgĩrwo na rĩu nĩ ndikĩgiria gĩthiĩ ndikĩgeria thiĩ aigũra ngĩti akaigĩra andũ na thigari we mzee ukaigua mera hata ndio hii sinaona ndio hiyo makaratasi tunaona logbook yake ndio hii mwakĩmĩgĩra tondu riu nui ona ma no mahitia ugikite gukihitha tondu nitagukuhitha kindu ta kia kuiywo ti kuhitha ni ehithite ndakimehitha na ni mwakimiona tondu riu ri ni tondu ene ngari ino ni tukoretwo tukimahurira thimu matiroya na tukamietha muno bara ne gakorwo ti ndironeka kuri eri igatuika ati ona ni ndahi nitekeiyitwo ona mwene ingike muonia haria ringi haria kandi muhurire oke ene kuringana na maratathi maitu ndio kana ni wi mwene no hihi ino na githiti ya brother ya my wife tondu andu aria mandikitwo ni atumia atatu utiri na mundurume au no kondo hihi andikithitie mutumia wake andikitwo atumia atatu autire ona ũmwe wathuri acio mũrũme ũĩ athuri acio gũtirĩ ũndũ moĩ
atumia nĩ moĩ gũkira na ndeto no makire mambatagia burati makirĩte aumaga rũcinĩ athiĩ Nairobi agambatia burati akagera saiti karoka igua nĩ agũrire apartment mũrĩ onake hau oyaga mbia oyaga rent apartment agacokanĩrĩria mbeca cia ciama agathiĩ akagũra apartment na ngombo na apartment kaigua na milioni 10 hĩndĩ ĩyo we ũkoragwo na ng'ombe 2 ũrakama na ĩmwe ĩna ihu nĩ ũhingĩte Moisa maritokerie kĩrĩro ũguo umakoraga nduma-inĩ nduma-inĩ kamuria nona ndũngĩgĩkĩrire ka 100 kana ka 200 niĩ ndikoragwo kĩndũ rĩu na apartment yake amina nĩ o mweri ĩramũingĩrĩria 100 aingĩria 100 ekĩra andũ 30 o mweri mũhuko acio mararĩ na matatũ marĩ na matatũ ĩrathiaga bara ĩrathiaga bara na gũtirĩ mũthuri o ũmwe ngwĩciria nengere makũrĩhĩka-rĩ nao nĩ kũgaragario nĩ ikanga na ndereba mana matingĩũka kwĩra mũthuri atĩ ndereba acio nakĩ tondũ matirahota kũmanĩnji wega na ndarekĩhota kũhũrĩra nginya ndereba thimũ rĩu-rĩ mũtumia akĩhũrĩrwo akerwo nĩ twanyitwo acoka akanengera ikanga ndũkeria na mũthigari we akanengera ikanga hii gari utakuje tukutane kesho kotini. Hii gari iko kwa barabara, hii gari imeisha. Miguu haina. Hawana uniform. Hawana uniform. Tukutane kesho kotini. Kaka walerea azokeria dereva. Madam ndokearie nao ma police tondu riu hatiega. Na tumaithane tuyoretie. Tuthia town ni abanga-ini. Ukaigwa atiri mwena mbia cigana? Ithuĩ haha no 3,000 naretia 5. Twagerere 2. Agaiga agaikio kagana dereva makera nĩ kahĩa. Ozi akahũrĩra mũtumia ũrĩa wabire thi ndĩgũtũnina ĩno nĩkĩ ningĩ gwathiĩ we nĩ etia 2 nĩkĩ ningĩ matianyitĩrwo harĩa ngara harĩa banga-inĩ tio manyitĩrwo rĩu mwamahe kĩ ncioka 5 tondũ maima na 3 ndamongerera 2 andĩka hau ibuku-inĩ na nĩ mũkĩndutĩra mwena wakwa 2 tondũ 2 nĩ ndaikia andĩka hau ibuku-inĩ kwandĩka tũgacemania sande yo harĩa tũcemanagia atirĩ thĩna no kaĩ aya anake nĩ mekwenda makĩarĩrio matige ũhoro ũcio wa gũthiaga matarĩ na uniform kuma hau cingĩra ũguo etagwo atĩa Karenge halo Karenge kwana atĩa ndina ũru wĩ ground ndĩ ha wĩra-inĩ teka atĩrĩrĩ uthime nyama kiro ucoke wikire mahu kiro na ndugekire mara mugio na yuria mai ndukageria gwikira mara Trokaraji igapakwo nĩ pakagwo na no megũthaka puru ndereba na ikanga marejoga gũkua skodi ya hwaĩ-inĩ marakĩmenya arĩa mararutĩra wĩra nĩ atumia 3 na matio oro a 3 mũndũ wa macocire atĩ 3 ndĩraragia 10,000 o mũthenya kwanza njerũ cokio nĩ long distance ũkaega mũno marathaka puru harĩa Rendigo makĩnyuaga gathuri hau metereire skodi ya hwaĩ-inĩ nĩgetha marĩkia 800 merĩte mũcara megũikia 800 na ithe mũtirakĩmenya ũrĩa gwagĩtinda kĩroko wana rĩu mũthĩ ũtinahota kũhingia mbia icio tondũ mũthigari ũcio nĩatũgire tũkũgeretie kwaria nake mũno nĩatũgire mũno na by the way madam ngari ĩno onawe ũngĩmĩrora nĩ ũkuona nĩ ĩrenda magũrũ magũrũ na karangi kidogo kwenda ĩthiĩ riko
Icoka riko ni kwenda kurorwo ndio na kinanda githondeko atea no tugutoria ona kwaritoha no tugutoria tondu kwari na angi mari mbere itu miaka ino ya Moi athanire na mari na witikio toria twinaguo sasa wako wapi mari na witikio otocio ithe to matorithie matiri okuo aria matahurukite ithe matiri okuo mari oho tondu gutuikaga ihinda rĩa rituhiria anga makiria ihinda rĩa rituhira makiria rĩa hindi iyo tondu kwi andu nao metete Moi gatu tikatu karahituka mamwitire gatu karahituka nake akimonia akiruta ndwara githuini akimonia ngwaci gwika atia gwikira akimonia ngwaci gwikira na ihinda riu rĩa irito muthuri kiria kiari kiega hindi iyo tu no iria rĩa Nyayo rĩarĩ ihinda iritu no na githĩ andũ matiatoririe nĩ matoririe aciari aku na githĩ matirĩ oho aciari itu na githĩ matirĩ oho na githĩ andũ matirĩ oho gũtirĩ mũndũ wakuire tene ndwa ihinda kũritũha acio gũtirĩ aca rĩu ona rĩrĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno matongoretio nĩ Joel Mucembe maraigua ũrĩa kũritũhĩte ndĩmere no megwĩka atĩa no megũtoria na Karisi wa Vista na githĩ ndũkuona rĩu koguo no tũgũtoria mũico we are the ones who are going to be winners na gukorwo gwi kwega na tukene na tukunguie na Ngai ndagakireke tugikinya ta hau ta atumia cia Samaria kwagire ng'aragu makiria ciana no ndui kuria ciana to nginya ko ne ritarari titheterare kuria ciana tikunyita mwana ati ugathinja no ko kwina maundu maingi mari na mbere tukorwo ni turaria ki ciana ni turaria ciana ni gukorwo ati the future itu ni rathukana agituiguire thana tukinyia kuria endaga tugikinye thina ni ati ni ndaigua koma kiuga atiriri no tugukinya now the question is ko riu wega kuria no tugutoria ni ma no tugukinya but where ko tondu riu ngigomo ni arekira muno haria no tugutoria no tugutoria ni muri aingi riu muri aingi riu kigomo haha niho thina ukagira tondu riu muri aingi ndungimenya onacio mwena o marenda guthie kana marenda gukinya ku marathie ku hota kumarumirira o makao marenda gucoka na thutha marenda gucoka na thutha we no korari ohoro wa gutoria nigetha muthia ri ugakinyanira thiini wa thamaki wa Jesu no ko niguo raria unginake araiga no tugutoria na no tugukinya na ni tugutoria na ni tugweka atia ni tugukinya tondu gite kiu no nginya tuoe na we urenda ni ohoro wa thamaki wa tene na tene na wero to do family na magaikorwo we na murume ri matirutaga wira tondu riu kuria o mahikite kana kuria hikite ri mwanake ikaraga gwa ciari ndikana wana setup yo aikaraga ki gwa ciari ne andu aria woiguaga ati me mugunda anyita me mugunda tikea na riu mwanake ri agakorwo itheri ni amwakeire tondu he is the only son akimwakira na agicoka riu agiaka nyumba yake riu nake mwanake ahikania ri no akona kuhikanirio ku oku ni kwahikanirie riu they don't work kwina indo mucie otie kindu gutakoragwo kou no riu muiretu ucio njiraga nirenda ku experience kihiko uria kiugaga tondu ndaigua ta hikite ndari kindu etagie na gia chance ya gutia kindu akerwo gutiri na matindaga hau murume no matumirwo ni ithaka na nyina mathi na ngari mathi magekiona very boring and I've never experienced marriage. I can feel her and I also did. Akikoro gutiri kindu gutari amenya atiriri
ndio wa ukoro gutire kindu gutari matihitanagia yes tondu muiretu gutire kindu aretio gukatuika gutire gugatuika ni kira mwana kana kiari ho guti kundu arathi me hau mbeca ciekuo the money is there. Yes. No, she was telling me I've never experienced marriage. Yes. Yeah. Sasa mpaka anapiga kelele alikuwa anasema yeye ni kama aliolewa tu apate watoto. Tondu nginya kana magia ni thibitari igakiriho ni aciari. Nani kila kindu. Aciari o mareka ma shopping. Yes. Na ciana ciake gutindaga ki. Kuria wacuwe na gukawe. Kunde kuo mari. Riu agakira akaga gikeno ati gekeno ati kiria iguaga andu angi makiaria uhoro wa ihiko gutire ngomano riu akarigwa ona ngiura ri angiuga ora niki yes tondu andu aingi moraga ni kuhuta lakwa kueombia go no patia ngaragu ndiramwetirie mbia aranjira ndari aracoka roka ari muriu na ndiracoka ndirona ndera mundu ngi aratumiire mbia ni ngaragu ndira tigotuma mbeca ciganite kwa mucie nyumba na mukahuna ri ona nduingiraga thimu-ini ya mundu korora iri thi aca no kongituika ati ni murahutana ni uretetie mbia ukaumwo ri iyo thimu no nginya wethane nayo umeingire umitonye riu ararigwo atiriri ona kono kura ri angethi akauge atia niki giatuma ri then the other thing ri akaigua gatahiketio riu ni aciari aria we na kiria ri we na muthuri wake ri ni ta ciana cia muci uriku of which they are. Yes. But ndi araga kindu gitagwo challenges iria cietagwo riu cia gukorwo cigituika experience cia muturire ani ngekimwira riu ri hau no undu mwe tu ndirona utari mwega athuri acio mangeka muthuri ucio na mutumia ucio mangeka atia mangihuruka mangihuruka no mukomwira challenge nene muno muno yake ya maisha ya muturire tondu riu ri inju muhana o ciana na ciana gugituika atia aciari ni meka atiri ni mahuruka ri ikorwo ati itirakurite na ikagimara ri ni ikoragwo cie thina-ini munene muno ni ikoragwo cie thina-ini munene muno no akinjira ni araga undu ucio tondu ngucanio no kindu gigwitwo kihiko ri however machi gikoragwo andu othe maugaga ati happily ever after ngwiciria ngomano ngucanio na njokanirio ri nikio kindu kiria gituma ona igie na cama makumbi macio ni matuma kindu gitagwo kihiko gikorwo na cama tondu ni witirio mbia gutiri we nawe ni ugirira expectation ciaga kuhinga ni umire nyumba utekwaririo niguo ne mwacoka ningi ni mwathie mwaikara thi mwambiriria kwaria arakurugeire irenge agwetia mbia warega arakurugira irenge atumia ni maajabu aragwetia mbia warega ri ndi kwenda guthii shopping umuthi kamwira ndi wathie rucio akora ugutire kindu guku kamwira ndi sawa akaruga irenge okite na mieri 3 mithiru rio okite na rio ni turaku retereire muthenya ucio ugoko wakora kwira marenge matherukie matherukie ku ni mo be ku iundu cia muthemba ucio no kungigituika ati everything in fact nginya nguo cianyu and everything yani you are not even working for it iragurwo ni aciari nginya nyumba mwanake ucio ndoe thogora wa ihiga na ti nyumba ni gwakirwo mwakirwo ati haria wakirwo haria nigetha uhikanirie hau ndui thogora wa ihiga ndui thogora wa thimiti nduri undu we tondu the money is there ona Uhuru ndakendagia iria agathi gwetha thara na pickup araithia gwetha thara na pickup na akanyua ruiru sorwanu weri we haura nita wikarite ugo nita woetwo vinda mwina mukagu hau muikarite ugo mumwanyu kamwikire ngima ya gutothanio na iria gutire kindu kiagaga anything they need menda ati guthie nginya vacation ni kurihirwo paid for nyuithie challenges icio na riu atumia ta acio ri njoke nguhe uhoro ri ni ucoka ukaigua ati ciana cieka ati ciana ciagimara wanyita ukaigua ni maima kihiko-ini kiu magathie kuhika riu riu ni athie kuhika riu athie ahikio riu tondu ciana ni cirathire we akauma riu agathie agetha mundu wa kumuhikia riu kumweca agathie riu kumuhikia tondu aciari ane ni makuhurukire nao
Ukaigua ni athie gwika atia? Ni athie kuhika ati kuma riria ni ndaingirire muci ucio. Yes. Ndina miaka 23 muci ucio. Yes. Na ndire da experience sama wa kihiko ni. Ndari experience. Ndire da experience sama wa kihiko. Ni muthuri wakwa ni ndaranitecaga, ndari ahura, ndari ajarota, ndari ona njokerie kiugo kiuru. Especially ahiki abeku ri. Ungikorwo windo icio ciothe maigaga you are boring. Ndumukoragira ritho agwetia bio karuta atenie ni muthuri wa nyumba hana gatari muthuri wa nyumba. He's very boring. Yes, he's very boring, and they rushed now for the bad boys. Yes, na niko tuwekaga the good boys, the good boys ndio waigua hatia aya ndio horo wa the good boys no na tagikuni takuga atiriri ni tao mari ya matigio. The good boys. The good boys. Okay, tiga mwega. Una matigio ri. We hau. Ho gukorwo. Yes. Tondu nake mutumia na chara riri. Obetwo gukurora feature cia mwana wake thiini waku. Na koguo ni arakira kona atiriri. O softness uyu ri. We naguo niguo kunengera ciana ciake. Na thi ndirenda mundu soft. Asa. Haitaki. Mtu soft. Yes. Riu akakona Reke kwe mundu by the way ukihurira thimu anjurie ndiku njomoke nyinuke haraka ndarora tha anjurie ni thaa cigana ici no ti mundu atindirera ati niko na best zangu akajira ati what do you want? Ati it's okay, you just take care. What do you need anything? You just take care. Do you need anything? Mogero biere mukinyero atubia matiendete andu muthe batatu arona ciana ciake thiini wa aria mangienda ni aria riu maikarangite riu magatangika muno ni kugieka ni kihiko ona ni maboekaga akaigua no endaga soft life tondu throughout nake kuma riria hikira turitara muturira muritu thino gutire soft life ngai ndari amiumbe gikore soft Ngai wongire muthio go kagiikira na andu ngira andu age kuigua ruo you have to feel the pain. Yes acio matikoragwo ati na mundu in fact no matikona kindu gitagwo permanence. They don't. Yes, they don't even keep those marriages for long. They cannot. You be soft ati witagio kindu ati anga kiria gietio gikoneka hau kiria kiero gigekika hau mutumia arakorora uguo akona ciana ciake noguo igaikara akaririkana uria we araigua na kuu thiini akarigwo atiri mwana wake uguo arakuhuthira niguo mwana wake akahuthirwo akare ni su guma moico wakingikinya moico uria akauga riu ri ciana ciakwa cio ni irakirerwo soft life irathie mathukuru maria mega na ira mamundu mothe gutie kindu turahuthira nani aza ege guteithia kwe ndakwira atia nio mandiraga riu na andu marikitie maundu mao mana guku acio matigagirwo acio metagwo acio soft acio nio matigagirwo andu ariku andu acio aya angi ni gutamba guthie mutumia nenda mundu uramwira ani ndakwira atiriri we ndu atwiritie gwitu we ndoi wega ndoi ndu atwiritie gwitu we na ndoi uria nginya nduitwo we ndoi mundu uria nduitwo ngwenda uriririe urie Kamerino ngwenda urie Kamerino